Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrĩga kũrekereria kĩgĩna kĩa Inua Jamii kĩrĩa kĩheagwo akũrũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, aingĩ matikinyagĩrwo nĩkĩo. Augĩte nĩ makinyĩtie mĩaka ya kũheo, no njĩra ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kwandĩka marĩtwa nĩ mathutũkanagia. Na ndĩna mĩaka 77 na ndiheagwo mbeca cia akũrũ. Ũguo no njĩra thirikari kũrerwo marĩka makwa ũrangĩa akũrũ kũngĩra tũtaheagwo mbeca ici, matwĩcirie nĩ anya tũtanakua. Na kuona ũrĩa mũndũ arakũra nĩguo agũmagĩrwo nĩ mathĩna ma mĩĩrĩ, maugĩte mbeca ici no cimateithie harĩ kũnyihanyihia mabataro mao. Mbeca nĩ iheagwo cia akũrũ, no ngĩraga kũnene na magũrũ matirahota gũthiĩ na mahĩndĩ, na niĩ nĩ ngĩheagwo icio, na ndĩna mĩaka 78. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge Betty Maina na Peter Kĩhũngi wa Kangema. No nyende kuga kĩgĩna kĩu ningĩ ndata hĩndĩ ĩrĩa yoetwo tene mũno, na tarĩu ndĩrathiĩte kũrora ũhoro wa andũ arĩa maheagwo kĩgĩna kĩa andũ akũrũ rĩngĩ ta gũkũ Rwathia gũkũ tũrĩ, ũgakora percentage ĩthĩ mũno. Niĩ no njuge ona ũndũ ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo thirikari ĩgĩka wa mbere thaa ici nĩ kwamba kũgĩa na another enrollment ya kwerũhia karenda ĩyo. Nĩ njũĩ nĩ maraugaga atĩ andũ arĩa mapacĩte nĩo marafail, no the most important thing thaa ici nĩ kwamba gũcoka enrollment ĩyo ya andũ akũrũ ĩcokerwo. Nina plistio andũ othe mahurũkire mathengio, atumia othe makoretwo magĩkinyia mĩaka 70 na matirĩ mongererwo list-inĩ, nao mongererwo, na ndĩmahoe na gĩtĩo no nginya twanjĩrĩrie gwĩka recruitment from the village level, tũkeri tũrecruitĩte andũ othe. Makĩria moguo thikũ ici nĩ tuonaga tũgĩtũma mbeca M-Pesa, na mbeca cigĩtũma no direct, ona bengi nĩ citũmaga mbeca direct thimũ-inĩ. Mbeca ici cia akũrũ nĩ cikoretwo cigĩkara mũno. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra irio na mĩrĩngĩti kuma kũrĩ atongoria erĩ mwena wa Kĩhoya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhoya Kangema, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.